Itũũra-inĩ rĩa Makongeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, tũracera mũciĩ kwa Martin Wahome, ũrĩa wĩmathĩire ngumo o ta ya ndegwa ndũi kumana na ũthundũri wake. Wahome akoretwo agĩthondeka wheelchair irahũthĩra hinya wa thitima, iria kaingĩ ituragĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja, na haha tũkenda kũmenya kũrĩa rĩciria rĩrĩ rĩaumanire. Nĩ ngoretwo ngĩona especially andũ amwe makona disability na ngagĩa na ngoro ĩyo atĩ no nyende gwĩka kaũndũ kangĩtuĩka ga kũmateithia. Ĩtĩkia kana ũrege, indo nyingĩ iria arahũthĩra ũthundũri-inĩ ũyũ ti cia kũgũrwo nja wa bũrũri ta ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcirĩria, ĩndĩ kĩrĩa arabatara no matigari ma indo itiganĩte. Ũngĩrora mũno hũthĩrĩte indo cia baithikiri, magũrũ macio nĩ ma baithikiri, bureki nĩ cia baithikiri, okorwo nĩ gĩtĩ nĩ sponge iria tũhũthagĩra gũthondeka itĩ. Reke njuge kĩndũ kĩrĩa hau ndingĩkorwo gĩtarĩ roka rĩ available nĩ the drives, motor na controller. Kuohithania waya, gũtwarithia we mwene, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ambaga gwĩka mbere ya atwarĩire mũgũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na gatithio o gothe. Hĩndĩ ĩrĩa wagatindĩka na mbere, ĩno ũhoti wa gũthiĩ na mbere. Wagatindĩka na thutha, ĩgacoka reverse. Hĩndĩ ĩrĩa wagatindĩka na mwena, ĩgatani kũringana na mwena ũrĩa wagakomia. Kuona Wahome ndaraigithia mbeca nyingĩ wĩra-inĩ ũyũ, wheelchair ciake endagia raithi ũringithanĩtie na thogora wa wheelchair iria ciumaga nja wa bũrũri. A good wheelchair, mostly icio imported, ikostaga kuma 200,000 to 300,000. No wheelchair ĩno yakwa nĩ ũkorwo ngoretwo ngĩhũthĩra indo iria twĩ nacio gũkũ, nĩ gũkorwo cost from 65,000 to around 75,000. Kwĩhotanĩra gwa biacara ĩno nĩ ũma mũiganu atĩ kĩroto kĩa Wahome nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra, ona gũtuĩka atũtarĩirie atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria, amu arĩ na kĩoneki kĩngĩ kĩrethugunda meciria-inĩ make. Nĩ ngũkorwo ngĩthondeka wheelchair, na nĩ wheelchair gũkorwo ina maũndũ mothe, atĩ ona barabara ndũngĩkorwo ũkĩhĩngĩcana na ngari, tondũ rĩna gũkorwo nĩ ũrĩa ngari ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ĩna indicator lights, okorwo nĩ breki hĩndĩ ĩrĩa anyita breki nĩ gũkorwo ĩgĩakia matawa, kwoguo it's very safe ona hĩndĩ ĩrĩa thiĩte nao barabara nĩ akũhota gũkorwo akĩruta mawĩra make. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩhũre njeki athundũri ĩta njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, gũtigĩrĩra atĩ Akenya matirehoka o mawĩra ma wabici kũhumba riri mĩtũrĩre yao. Ũrĩa ndingĩũria korwo no tũkorwo tũrĩ economically powered na financially powered, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthondeka wheelchair ici kwa wĩingĩ, na again ona mawĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩ-create mawĩra. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ nĩ marikĩte kĩharo gũthundũra indo itiganĩte, kĩonereria kĩega atĩ taranda nyingĩ ithiĩte na mbere na gũkomererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.